O uria matuko maratiruka twerekeire githurano-ini kia mwaka wa 2027 atongoria na ateti mathiete na mbere na kwiyarira na njira itiganite. Afitha munene ruhonge-ini rwa githomo kana chief officer kaunti-ini ya Nyandarua Pacomius Wambugu ni atigite wira thirikari-ini ya gavana Kiarie Badilisha akiuga ari na mito ya gutungata giturwa-ini kia ubunge gicigo-ini kia Oljororok. Ndaritua ni tondu ni nyonete ni kwagiriire na kuringana na maundu maria ndirona magithie na mbere na itua riakwa ria thiku ici guka ngona ni njagiriire gutiga wira kahinda-ini gaka. Ni njui ihinda ti kinyu ria gutiga wira nigetha mundu athie mwena ucio ungi wa kuhuranira gitio giothe. No thamiri ciakwa ni cinjirite ati ndingihota kurutaniria mawira meri tondu mugari ura igiri ndagagecura. Wambugu aroiga na gutuika wira wake uragomeirwo ni moritu ngurani ni eraheire mogaruruku moguni na tabarira nyingi cia kunyitirira githomo iria arakinyaniirie. Hindi no ngoretwo ndi thiini wa ruhonge rwa githomo ni tugite na university iria turerahira muthenya wa umuthi. O uria tuwi university ukaga na maundu maingi na mawega maingi maria itagutira gigweta thaa ici. Undu ucio ungi ni ati ona sector ya nathari ona makiria horo wigie ciana citu cia nathari hindi no ngoretwo kuo ni tuhotete gukorwo twina program njeru ya kuhe ciana ciothe thiini wa county ucuru. Aroiga ni ehothete kuingira kiharo-ini kia uteti na kwendia cioneki ciake kuri muingi wa Oljororok. Aikari a gicigo giki makiuga marenda atongoria aria mari na itanya ria kugacirithia matura mao. Ni undu uria ithui taikari guko tukoretwo tukimwita na tukimwariria na tukimwira oke aturutire wira tondu tuonete wira wake uria akoretwo akiruta kuria county. Tukona maundu maingi manene arutite ona ta riu university iria irokire ya guku Nyandarua na ni turamenya twinake wira thiini wa Njororok ni tukurutirwo koguo turi akenu muno ni undu wa gututhikiriria ni undu wa guskiza ground na nitoi maundu mothe ni mekwagirira. Angituika mubunge no tukene muno na ni tungimenya makiria ona githomo tondu riu ni knowledgeable ena ugi muno makiria githomo no githie na mbere wega na maundu ma thibitari ni tuyona mo no atutetere ona maundu mangi maingi ni turamenya ena ugi ucio ni tuyino aturehere guku gwitu Oljororok. Tugitua matua tutue na meciria maria magiriire na turore mundu uria ungihota gututeithia na ni njui andu aingi ni maguka ona angi ni maguka nginya na mbeca no ni ngwenda kwira andu a Oljororok tugitua matua na ria tugukinya gutua matua tutigatue matua na nda no tutue matua na meciria tondu no muthi no urie wari umuthi rucio no ukabatara ndimere ati kuhuna ti kunora. Handu-ini ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.